Thank you. Nĩndakũgeithia mwĩrori wa Kameme TV. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra na ũgĩkinyanĩra. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ kuma rĩgana na itigana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa goro mũno ngĩkwĩra welcome back. Tũmahũre rũhĩ tũmanyite ũgethi. Ũmũthĩ tabarĩra ya kwĩbanga tũkĩmĩambĩrĩria na mũrumo mwerũ. Nije tongugo wa Karaja MC mũmbui wa mbere ya Mariu ngĩkwamũkĩra na moko merĩ ngũnyite ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanagĩra na ithuĩ mũthenya wa Sunday ciambĩrĩrie wega thaa 4 nginyagia thaa 6 cia ũtukũ tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ itũ mĩikanĩrie itũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũũro witũ nĩ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra. Ũhoro wĩgiĩ gũikarania ti ũndũ mũhũthũ mũno tondũ na mũgĩkũyũ aigire nĩ atĩ andũ megũikarania matia gũkomorania makomoranagia atĩa makomoranagia nĩkĩ mangĩikarania atĩa ũtũũro wao ũngĩtuĩka wa kũgacĩra atĩa. Nakĩo tabara ya kwĩbanga ĩroka kũrĩ we nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ yakũhe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mothe ũragerera. Nakĩo ngwenda gũkũnyitana ngwamũkĩre na moko merĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe. Ora mũthenya wa Sunday ũgatwĩra harĩa maũndũ maku makinyĩte kũrĩa maũndũ maku marathiĩ na mbere nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ magacĩra. O rĩngĩ nĩ tongugo wa Karaja MC mũmbui wa mbere ya Marigu ngĩkwamũkĩra. Gacoka gakũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na ngia ya igũrũ mũno na nĩ ngwenda onawe ũkorwo ũgĩtwarĩria nĩgetha tũkamenya kana nĩ ũratwarĩria tũkamenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere gwĩtwana hamwe na ithuĩ ona ningĩ tũgathiĩ na mbere tũkĩmenya atĩ wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ me mothe. No brenda ya kamũira tũgũthiĩ na macio mangĩ ndiũkwo ndĩiki mũthenya ũmũthĩ twĩharĩe twĩ fire ndĩna agendi itũ arĩa matũcĩra tũkwambĩrĩria harĩa he ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ wĩ wega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro wa matukũ? Niĩ ndĩ mũhoreru. Na ndona nĩ ũratungatungua rĩrĩa ngwĩrĩga rĩ. Kũrũmanga mĩrigo. Kũrũmanga mĩrigo athiĩ na ũru. Nyuma wĩra na haha Nairobi Hospital. Na rĩu no ngĩgeithania rĩ nyendaga kuga gwitũ nĩ Mũrang'a ti Nairobi Hospital. Na ndĩkĩre arĩa matwĩroreire kĩndũ kĩrĩa gĩgĩkorwo gĩkĩũru rĩ nĩ kuma gũkũ ũtena kiugo wainũkia. Koguo na tabarĩra ĩno rĩ ĩtagwo kwĩbanga rĩ nĩ tabarĩra njega tondũ no nginya mũndũ ebange no nginya andũ mebange no nginya ona tarĩu kwĩna ũhoro wa ũteti rĩ wĩ gũkũ rĩera-inĩ rĩ no nginya andũ mebange na nĩtũraigua nĩ marambĩrĩria kwĩbanga. Koguo rĩu we nĩwe ndereba nĩwe ũgũtwĩra ũrĩa ũkwenda twĩbange. Nĩ wega karibu sana ndagĩtarĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona gũgwĩta no gĩtĩkĩra rĩ akiuga kĩrĩ kĩama kĩa Ngai. No Ngai. Twĩra nĩ ũndũ wa gender sensitivity. Geithia wĩroreri. Thank you. Mwĩroreri wetu wa Kameme TV nienda gucokia ngatho nyingi muno ngugi by the way tondu program ĩno ni program ya very fiery. Watogu wauga tuwapigie makofi na tuseme karibu sana. Turenda kuga ni karibu niĩ mbĩtagwo Wanja Wanamo Kanalis Wanja Wanamo wetu ni Embu nikio regwe rugeo iyo ni akuga county 014 rĩu nienda kwĩgwatĩra mũtwĩrorĩria guothe ũgeni na andũ othe megwe mai barĩa magĩrĩre tondu ni twaria nigetha tuvote gwĩaka na tuvote nginyagia gũtũra ũmũthĩ na rũciũ na mĩthenya ĩrĩa ĩgũka. Koguo kwĩbanga ni program tutangĩtĩra watora tutangĩtĩra kũgoca wa Embu kwanyu nĩ kwega rĩu kwanyu wĩ gavana wĩ mĩoke ndona ingatwo ndathiaga. Embu gwatũ nĩ kwega na tututĩtie gavana ũcio tutuothe nĩ binya mũno kwĩnũkia mwĩ Embu nĩ wethithe tumĩoe nana ora gũtumia kũmũinũkia no hinya. Ndagĩtarĩ ndũrakĩigua. Ndĩraigua ũhoro wa gavana na rĩu nĩ anenehire by the way agĩtuĩka chairman wa Council of Governors. Rĩu Kenya yothe magavana 47 agũthithia mũtirimathi manwe mathikagĩrĩria na nĩ arutaga wĩra. There is no doubt about it. Thank you so much, asante sana. Na we mwĩroreri tũkwenda kũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ nĩgetha gũkorwo hamwe na ithuĩ tũgũigua twambĩrĩrie na ngia igũrũ tũgũthiĩ tũtwarĩte maũndũ mothe ikinya gwa ikinya gũtuĩka nĩ ikinya gwa ikinya rĩithori kwa rĩithori. No mũthenya ũmũthĩ gũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũtheru nĩguo ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria mũthenya ũmũthĩ na nĩ ngwenda we mwĩroreri wakwa ũkorwo ũgĩtũhe woni waku ũhoro wĩgiĩ ũtheru na kĩũria kĩa tũkorwo twĩkũria kana ũkorwo ũgĩtũcokeria woni waku nĩ atĩrĩrĩ ũtheru wa mwĩrĩ wĩ bata harĩ ndũgũ ya mũirĩtu na mwanake. O rĩngĩ
utwandikira uturie kana hi utheru wa mwiri ni wa bata hari ndugu ya muiritu kana mwanake no twandikire SMS kwetukira 21182 na no tuhure thimu twakinya ni tukwira hari gutuhurira thimu na ningi no thithini wa Kameme TV Kenya ni ukorwo turekereria ndumiri yaku niga tutigire ati maundu maku mothe ni mathi nambe kwa makigacira tukiambiriria hari we ndagitari ri nike twiyuria atiriri utheru wa mwanake na muiritu na muno makiri ona ni wa bata uriku nigetha tukiriu tunyitanie me mothe tutindikanirie utheru ri ndikana ona tukurutia na hau kaberebere tuge kwiragwo utheru ri ukaga thutha wa ungai auma kwi ungai hau next hakoragwo ari utheru tondu utheru niguo ona riria tukwari uhoro wa afya kana ugima mwega wa mwiri twaragia uhoro wa utheru koguo he mwanake na muiritu na no maricoka matuike mutumia na muthuri na no maricoka matuike aciari utheru ni very very important reke twambiririe na haria hahuthu muno ati kuri anake amwe utheru guo mwenyewe no umweherie he muiritu na tene ni kwari ona gikuyu kiu kiragwo atiriri riu ni muhiki wa nako ucio wina matongo ni giko gioka guku maitho ni uri kuyu twahikirio wina mairio kanua koguo utheru kuma utheru wa mwiri utheru wa njwiri utheru wa ciega cia thiri kuri anake mangiingira nyumba haria guthia guikara kwa muiritu ri akore niho mbura igireirwo na mbura ino ti theru o hau ri uhoro ucio akaunina na akaigua ni acokana na nyamu iria riu mureta thiku ici amandaco mwacoka ugacita libido na githunguri igathira koguo utheru ni very important kwi mundu thiaga gitanda-ini athia kerorera gitanda kwirorera tu gitanda agakora gitanda gikiri kiriga kwarwo hihi ta ciumia igiri thiru mokiraga magaikania ki macuka na kou matithambagio tikiare wega na kiu ni kiiganu kiutheru kiu nikio wonaga atirira iritu aingi aria matari ahikuri maciti mao ni ma white nigetha onanie ki utheru riu tungicoka tuikuruke tuthii utheru wira uria ndutaga ni wa utheru hasa wa ciega cia thiri okay hau ni tuguka ndagitari hau ni tuguka tuguthi tuikurukite oro kahora abo nyitiriro hau uguo nigetha tukenda ke kwiwana mwatwire atiriri hihi we tondu we wi mutumia na ni njui ni ukoragwo ukimenya muiritu kana utheru uyu turako tukio ni wa bata hari mwanake na muiritu uria ni ndagitari nawe uke mwena waku very good generally twarie uma ngugi na ndagitari ai muira guti mundu mwendu giko koguo wanoka korwa we mwenyewe ndurathera ati nundu wa mwanake uria urenda gukuvikia wanawe mwenyewe ubatie kuona giko kaura nikio tondu guti mundu mwendu giko koguo riria tukwaria uboro wa giko na ndeto cia anake kana mwiritu na mwanake no nginyagia mundu ekari akiroragio utheru wake tondu utheru wake ni wa bata na twauga nginyagia twiyeritu kwi undu mwanake angikuvanditi ya mbere wa murori uria ekirite ukauga oya akamona ringi aimetho yani ndo uria uka tiguo expectaga uguru warorio kona titaba na ni ndeti ya mbere ukarigwa riu akora ndeti ya mbere ya ukoguo na tugikarakara na ria gakorwa bana atia koguo ndeto ciothe ru ngugi is no question mwanginyagia andu mathere whether ni kwibariria thiini wa kiviko kana ni gwikara muturire yes ndagitari ona tugicoka hario ni ngura rituke tuyuria atiriri ni kuri ngurani ya mautheru tondu we ni njui ni hotete kurikarikia no kamenya maundu maya ni kuri riri mautheru ri ni gukorerera mundu wihakanagia indo akorwo ni muiritu ukona ekindu arahitha ukona ni ahaka indo maitho guku butu-ini ni ahaka maitho ni ahaka haha ni ha ngire haha ni ha red haha ni ha black haha ni ha red na haha ni ha black wamuroro guo ri ukona na with the due respect na ndi na uru nao ugakora atiriri irio ici ciekirwo viriviri iri na ciekirwo dania ri na ciekirwo ndikwenda kugweta ritwa ria kambuni no riu ciekirwo roiko ri na cia camio cumbe muno ri ai riu koguo ni kuri utheru wa kuhithwo
na nä kå rä å theru å ngä å theru wa må ndå wa na thä-inä akoragwo we mwenyewe rä ona mwithambä re wake rä na må ikarä re wake rä na nguo iria kä rä te rä aya atä rä rä ngå gä ndiå kana nä tondå rä u we wä harä a wä my son so to call it å gå gä kora må irä tu å tangä tä kä ra tondå ti må theru ndangä tä kä ra kwanä ka nguo yake nja å guo ya thä-inä anä kaga agacoka agacaria rä rä gataurå kana kagacibå akaigä rä ra haha igå rå nä kä arahitha kaibatiä kwandäkwo atä antibiotic ä rä a nene må no ya gå thondeka kana kå raga germs na kå raga icio må tinda må gä taga candida na kå raga bacteria ona kå raga viruses nä riåa rä u angä korwo må ndå ahå rahå raga nguo yake ya thä inä aiguä twakä gä ire raithi tumia agä rä nä gå korwo na tå ingä tondå rä u rä ena igana rä ena kagima kana ona less rä u rä egå coka agathambia ä na tondå hihi na rä u kä å rä gä tarä na må njohere tondå rä u nä guo wä ra wakwa na ndingä avoid gå kiuga å guo wakora må ndå å yå rä nä araconorwo nä nguo yake å cio nä å theru namba igä rä å theru wa njono å theru wa na thä-inä na rä rä å rä a må ndå ahana na thä-inä å cio å rahitha kachupi kau kanyamå kau kahä tä rä ri kau arahitha nä kä getwo kahä tä rä ri etagwo kahä tä rä ri na nä gekwendwo rä rä karä kia gå thambio rä ona gakaga kwanä kwo rä ngä mbabu gakanä kwo nja ndauga atä rä rä kä ndå gä gwä two riåa rä nä antibiotic ona tå rä anini rä na ndikä rä wa hä ndä yanyu rä niä nderetwo na hä ndä ya emergency harä indo twetaga matama kana matangari tå tiakomagä ra gå tiarä foam mattress ici mwä nacio rä u ona ya mbere rä akagwo na makongo ä rä a ndambä rä irie kuona no nä nguo iria ngå rå rä twaraga kä å rä rä no rå cinä my mother no nginya ngä atigä rä ire nä manyina mothe atä indo icio nä ciarutwo ciaigwo kä nja riåa-inä igacinwo nä riåa na ikagarå rwo ciakinya thaa kenda rä ikagarå ranio mwena å yå å ngä iroboto ikombå ka nda igathiä na kå u tä ri-inä ndutu ikanyihanyiha rä u koguo rä motheru nä ma mä themba mä ingä nä twauga kwä na å theru ona wanjä ra nä tå gå coka twaria å horo å cio thutha-inä wa ciäga ciothe ona kä ga kä rä a gä tagwo kanua nä kä rä å theru kå rä må ndå å ngä rega gå thambia kanua agä thiä toguo twerwo nä wanamå haha rä agä thiä gå kuhä rä ria mwä rä gwatuä ka atä rä rä angä gacoka kå muona rä ngä rä eritho maitho koguo å theru å cio no å theru wa kå make sure kanua nä gatheru handå hothe hehithaga ona njegeke å kä rä andå mangä ka njegeke å guo wehere kå rä må ndå å ngä thiä gå kwarä ria gå kuhä rä irie wehere wä ra-inä wakwa rä nä kå rä må rwaru å ngä å ka agä thiä gå ikara thä å guo rä å kaigua rä u nä wahå rwo nä kahera icio ikoragwo rĩngĩ na rĩngĩ ci bacteria na twathianga wanjũria nĩgũkũhe ndeto icio oreke ndĩũrie tũke kwa na mũtĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ amba korwo akĩhutia ũhoro wĩgiĩ mũno makĩndaigua akĩhutia ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa mũirĩtu hiwe inyuĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũrora kana ũkĩrora mwanake abatiĩ kwĩiga ũtheru hana atĩa kĩrĩa mũgucagĩrĩrio kũrĩ kĩo rĩu twauga kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa wacemania na mwanake mũthenya wa mbere ũkoragwa na ũrĩa ũra expect gwä kä rä a weterere tondå wä mwandä ku expectations na rä u å rä a mwanake agåka nä ekuonania kana nä tå kå thiä na mbere rå gendo rå rå kana nä rå rä kä ra watha kana nä ngwä tä kä ra akangå rä re cai kana wana nä mwä ra rä u å guo nä regua nä bä ndä ya covid ndirenda cai nä wona so nä hapeni wakinya bandå bakå roria mwanake å ndå wa mbere wambe rorie physical appearance kä rå ngamo gä ake ekä rä te nguo atä a asinĩkĩrĩte sati atia yesa gũkorwo asinĩkĩrĩte mwena ũmwe no ũyũ wĩngĩ wĩnja you see ũrorie mũbuto ũvũrĩtwe bathi wĩna mĩkũnjo ta ĩtano nĩ wona boguo yani ũyũ nĩ wa mbere bathi wa kaĩrĩ wa kathatũ rĩu waroria mũndũ ũyũ ũkona boshu angĩkorwo atĩ mũbotu kwĩbanga ndũrona ũrĩa kwĩbanga mũtũrĩre wa ũgũrani rĩu bau ũkaruta maxi cia mbere ũgacoka rĩu ũgeterera wone wana mwakinyũkia mwathiĩ kũrĩa nĩ arĩ atĩa tondũ wana kũrĩa nakuo kwĩ wana ũtheru ndagĩtarĩ ndũngĩkorwo atĩ ũrarĩa
no nginya tondu twendeti ndungikorwo uranyita nyama na njara ciothe muthubu guku gwitiririe ai hapana urari okimbikagiria nyama no riu cia kinya vau ukigua ta koru ukumwira nirakwendete muno no giko gia kwenda makiria katukona na thimbi exactly enda kaja budio ndi ndagitari karatire daga social media uhoro wigie ati athuri matirethamba mahinda maya I don't know how true it is hi thina wakwa no matuko-ini maitu gicagi-ini mundu nethamba gore mo Friday bata wa gwithamba maita maingi niki ndagitari kwina mpepo muno ndagitari toguku kwanyu aya nyamu ici monaga cihuhagiririo ri marashi ma mithemba miingi coloni whatever you want to call them ciambiririe ruraya nwikire gatumire ciambiririe ruraya woka winter ri ni maremagwo ni gwithamba ni undu wa he na kuhiti rumu ruraya is very expensive kuhiti rumu ni mbeca nyingi muno ona kuhiti mai gutihotekekaga ni biro nene muno koguo ri mekaga oguo tondu ndarethamba maingi ri arehaka kindu gia kuhitha ki munungo uria tugire wa njegeke na hendi twethambaga passport uguo ni ukoya makunuthu ukahutia haha mahuti maria maruini ukahutia haha gatagati ka maguru no ukahutia na thutha ukauga ni wethamba kwina heho no uguo ti kuiganu kuga mundu ndagethambe o rita rimwe andu aria me guku hasa riu twambiririe na hihi na guku kirima-ini ona gikorwo ikundu kwihe hwatia no nginya ugerie muno withambage rita rimwe muthenya tondu withamba ri ni kuhinguraga mwiri withamba maita maingi ri no nginya tondu mwiri ni uriki ni uri marima ni uri tu pores ici ri nicio huherio na no cio iriruta giko kuma mwiri-ini ndiu kana andu ni meyuragia atiriri ingicuna thithino ri icamaga atia ndanacuna ngaigua ni cumbi bas riu ni kuonania atiriri thithino-ini ri niyo irutaga giko kiria kiumaga mwiri-ini giko kiria kiingi gikoragwo kinyitiriire giko kia cumbi macumbi macio rauga sodium chloride macumbi ma acid ma amino acid matu ciothe ciumagira tupores-ini tuu na iyo ni njira imwe ya waste gute waste kuma mwiri-ini uguo mundu atethambite ri guku gikunikanire tugitaga na riri na gikuyu tondu ndio mukurangu kumucinda gathingo gathingo kara mukura uguo ungikururwo kenyongerere cells ici cia iguru ri cia mwiri ri ici riu haha ngothi ri ni icendagwo awi riria gwithamba wega ri ugethamba na gathubanji kega ri kana haithurwo na nguo ya thiini onayo ri ona vest ri no woe no ikurute nayo ugikuruta wega hindi ora ikuruta ri ni ureheria riri mwiri ni uri giko kiu tuga macumbi nyendaga kuria atiriri ona andu ni meyuragia ona kimira kio kienyewe ri ona gikorora ri gikiri mucamo ungikwambia kororo ni kuonania icio nicio system cia guteki giko kuma mwiri-ini ona gutuika ni gukiri iria main ya guthuguma na andu matioi ati ona mathugumo ri ni mari taste na makoragwo me cumbi na tiga hihi andu amwe nao aria me diabetes na mahota rimwe wahota gucuna mathugumo mao ndirauga ni tugicunaga ai no uguo niguo diabetes yamenyekire ukore mena cukari nikio hitagwo mellitus diabetes mellitus sweet diabetes riu koguo ri kwi macama cukari ti kwi ni maingi macamaga cukari ukaigua riu mundu athugumire cukari muingi ona githimi kiria kinene tuthimaga mathugumo ma andu githimi kia mbere akiri guthima cukari glucose levels cia mathugumo riu koguo gwithamba ucoke umenye mwiri wa mundu ona tawe we na ndakwirorera wega ndona nduri kindu hakaga tiga thamuni na mana ndu ndutangite wira ucio wira uyu wa kwirorera andu aria arwaru na matari arwaru riu ri mwiri wa mundu ni urutaga maguta
oile gutire mundu utari tumaguta na mwiri wa mundu na mundu muhiju atia mwiri wa mundu ri wothe ni munoru tiga gutu haha ri moni ri no hatakoragwo na maguta guku ngi gwothe ungitema mundu ona mundu muhiju atia no urikora tumaguta maguta macio ni maumaga na no mathinge pores na no matume ona mundu arware. Nigatuke thank you ndagitari tondu wa woni waku na ururathi na mbe ndagitari athiara mbe gutwarithia agakara gituke kwana mwatwire atiriri fata wa mundu gukorwo akimenyerera utheru wake muiritu na mwanake uyu especially ukimariria nigetha makihariria gukorwo makiingira thiini wa kihiko ona akiharagiria fata wa utheru uyu niki ni twenda kuga atiriri ngugi kwithamba kwi bata mwingi muno. Number 1 mundu ethambite ni egucaga nogoka niwe gusa wa relax ukigwa riu wanatoro no auke mundu wina giko kunwacarie toro kaga no mundu withambite akethamba wega ka skin ugu turerwa gakambiriria kuruta you know riera riega rikatonya mwiriri wana kumama ndang'ang'anaga gucaria toro koguo ikoragwa advantage imwe kana batomwe wa mundu kwithamba. Bata wa kairi mundu riria athera no giragiriria mirimu mingi muno niwe gwenda gitari rora ugo rwa kathingo riu kwithamba kuo ugikora na kuria gwetu kwa thoni ni kugire giko ni wikarire mithenya 2 mithenya 3 kathuruari bari oguo ni gucukire riu nwako karagia wa kiremekerero gia giko ugioka kona riu ni twambirie kugia indo ta UTI kana mirimu ya na kuria oguo gwetu kwa thoni riu ugikora no gire mathina mengi muno no ndugoboro ucio riu ni tukwenda tumenye kwithamba ti ugu tweciragia kwithamba ati ni kwithambia koguo kandonye mbavu no gamesha wari uguo mai mambitikire ningi na umangi na banga andu ni mona ni na uma mbavu kwithamba kwi bata mwingi muno wethamba wana uguo kuoneka ni andu wina giko guti mundu ungi kuva gitio by the way wanoga korwo thomete atia wanakorwo wi mundu wina giko andu monaga tota yakiri koguo wana kwithamba no agutumaga muonere wa andu ni maguoca atia you know urauka interview na ukite kuria wira koreka rugama twaroria korabo guo ina kindu embu twetaga muvura you know what ni muvura na ukite kuria wira na vendio ukite kuria wira kambuni rietu na nitugucoka gugutuma na kunja in the public riu twakuroria tukauga na kora wina qualifications no ndu wa giko tituvota gukuva wira riu giko ni kindu tubati kurwa nakyo by all means ngugi tondu riu nigikuimithia gitio nigikuoneka gitoneke ta kuota ina akiri mbega nigikwambia gutuma nginya giwambiririe nginya kurwara koguo generally kuthera is all around is very important. Nikejokia kiure gikikuruwe nguria atiriri kwina mundu ngi ukiuga ihindie ndithamba to ndi na nguo nyingi na associate ukora tai na nguo nyingi ukorwa agithamba na ringi ariga ihinyu muriga ni mundu ethambe maita maingi tondu mwina nguo nyingi cia gucenjia muruto ucio nake ungimwira ati guti mundu withambaga tondu wa nguo ngaririkana wanakorwa niteko ni mukuru muno bindi tutu kanitha twakoragwa na nguo ino ndwakoragwa ati na nguo icio ati tuma citarigwe ati koguo na no watu wethambaga wauma cukuru ukavura nguo tondu nino rucio kiroko karamuka kumiumithia na mwaki koguo kuthera ndukethithe bau nguo ri no watu athera kana twaina nguo eno riu no gakora wina ino no bati withambe ukiuma mbavu manie nayo kamianike wikire eno ingi ndukethithe bau te bandu bakwithitha ngugi wetha nguo ni igiri wetha ni ithatu after all nguo iria wina cio itimataga tondu gutinge wikagira igiri kana wanona mundu ekirite miguto iri muguruki guti mundu wikagira nguo igiri exactly haya reketuki atiriri gitamba tukirio hadiri tu werari wako ukugwa kadire bwaki na twambire na ngia iguru bra njiri tuguthio tukirikagirwa twe ona kuria kungi mundu abatie gwithamba na njire hanaria no tutikire twamba tukirie oro hanini tu ni tugucokirie wa kahinda gatari kunene tuthie na mbere. Aya tugacokia ngatho cia mwanya uri tondu agutwara hamwe raithi umuthi ndagitari na wanamu matiratuhe thayu matuheire ndeto
Twakũnyitwo gĩrĩ tondũ wa gũtwara hamwe na ithuĩ na ũrathi na mbere ũkorwo ũgĩtwarithia na nĩ kwamba ũkorwo ngĩhutia SMS igana ũna especially twambe tũthiĩ mwena wa Facebook. Hena mũraiga Terry wa Jiko niko tuned, hena mũraiga kabisa Ogata watching cleanliness is the secondness to godliness, na message nĩ nyingĩ mũno no gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra nĩgetha gũtigĩrĩra tũthiĩ na mbere ũkorwo tũgĩgũcokeria na njĩra njega. Koguo thiĩ na mbere gũtũmĩra SMS. Tũrakũria kiũria atĩrĩrĩ, ũtheru rĩ ni wa bata ũrĩkũ harĩ mwanake na mũirĩtu? Ũtheru ona to mwanake na mũirĩtu ona mũndũ wothe. Woni waku mũrori, ũtheru wa mwĩrĩ harĩ ni wa bata harĩ ndũgũ ya mũirĩtu na mwanake, especially tondũ niho tũrĩ nĩgetha tũke twakĩtie mwaki ũguo. Na tũgacokia ngatho cia manyora na mbere ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra SMS kũhetũkĩra namba itũ ya SMS na tũgagũcokeria ngatho 21182. Iyo nĩ namba itũ ya SMS, na wathi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere tũgũcokeria kiũria kana kiũria ũgĩthengera ũkorwo ũgĩtũria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩra ũhoro wĩgiĩ ũtheru. Ndirikana ndagĩtarĩ kana twĩ kĩndũ ta 6 ũguo rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga ũkona mwarimũ agĩkũgucia ũguo kana wĩna gathurwa gathĩni kana nĩ gatheru. Mũtikĩrĩ na mũnyaka tondũ nĩ mwakĩrĩ na tũthurwa twa thĩinĩ, amwe twacio na twathiĩ haĩ. Atĩrĩrĩ na rĩu nawe nĩ ũkĩgimarire rĩu koguo rĩu wathiĩ haĩ nĩguo ũkũgĩa ona indo ta thogithi tũtakĩrĩ ona iratũ rĩ mũndũ agũragĩrwo ahĩtũka na oywo he kiugo gĩtagwo kuoywo cukuru. Tigũthiĩ gũcarĩrio cukuru, nĩ kuoywo cukuru, ũgetwo Njiri, ũgetwo Gaicanjirũ, ũgetwo Mũrang'a. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ũrĩcemania na indo icio rĩu ũragweta. Okay, reke ndagĩtarĩ tuyũrie atĩrĩrĩ, rĩu tuyũrie kĩũria kĩa atĩrĩrĩ. Nĩ twakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũtheru ũrĩa mũndũ abatiĩ kũiga in general na ũrĩa abatiĩ kũiga. Nĩ harĩ mũndũ gwĩthamba rĩu ũngĩthamba maita maigana mũthenya ndũgathũkie mũno ningĩ? Ngwĩciria ũrĩa wega rĩ, ũndũ ũrĩa mwega gũtirĩ gũthũkia. Andũ nĩ methambe kũndũ kũrĩa tũtathambagia mũno rĩ nĩ na kũgũrĩtwo gwa thoni nĩ wanamu no kũndũ gũkũ kũngĩ guothe reke ngũhe rũgano. Kwĩ mũndũ ũngĩkũhe toro kana mũthimo gakome nake ũthiĩ arute iratũ ũigue na toro ũcio ndikwenda gũkũ ndingĩona toro nĩ kũnunga magũrũ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩranunga rĩ, na rĩu ndĩrenda gũtuĩka serious tondũ ngũgĩa rauga tũthiĩ tũkĩrikagĩra germs rĩ nĩ inungaga. E. coli, Escherichia coli nĩ inungaga, na nĩkĩo rĩrĩ bata mũnene ũnungaga. Na rĩu nĩ tũkorereirio na bata mũnini ũkĩnunga. Nĩ kuonania mũndũ ũcio ũranunga rĩ thĩinĩ wake rĩ ona ũcio ũranunga magũrũ kũrĩa gatagatĩ ka magũrũ rĩ, ũngĩka kĩndũ twĩtaga culture and sensitivity ũhutithie kanyamũ tware laboratory ũngĩkora germs na fungi na virus nyingĩ mũno. Koguo rĩ nĩ mũrimũ automatically nĩ mũrimũ, na rĩu rĩ nĩ mũrimũ mũru ũkoragwo wĩ mũru mũno. Ndauga atĩrĩrĩ na rũthiomi rwega rũhũthũ, bata mũnene rĩ nĩ ũrĩ bacteria, na ona twĩ primary twathomithagio rĩrĩ useful and useless and harmful bacteria. Rĩu rĩ na cikaraga onakũ, no rĩmwe nĩ tũgĩraga imwe iria harmless kana useful nĩ ciũkaga igathiĩ ciĩga-inĩ ingĩ igatuĩka pathogenic kana igatuĩka nĩ ikũrehe mĩrimũ. Ndaheana example ya rĩrĩ ya Escherichia coli, E. coli ĩkoragwo na kũrĩa thutha na kũrĩa buti-inĩ, ĩngĩcoka kwa bahati njũru yume na kũu yũke na gũkũ mbere, ona nĩ ĩrehage blocked fallopian tubes, ona no block tubes na mahira. Rĩu tũrageria kuga atĩrĩrĩ ũtheru ona external, ũtheru ũyũ wa ngothi, ũtheru wa njĩra yaku ya bata mũnene no affect ona gũciara, ũtuĩke ndũgaciara tondũ na kũrĩa thutha tigũtheru. Germs nĩ ciumaga na nĩ ngwenda gũkania andũ aitũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ tũraria na rwĩ mũrĩo ta macono ma ihembe atĩrĩrĩ, rĩrĩa wagĩa na gĩko na thutha rĩ nĩo gĩũke na mbere, na ndacokerithia rita rĩa gatatũ na ndagweta germs ĩmwe ĩtagwo E. coli, harĩ ĩngĩ ĩtagwo salmonella, harĩ ĩngĩ ĩtagwo staphylococcus. Germs icio nĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũno na cingĩthiĩ cingĩhe na thutha, na Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩ gũtirĩ thutha ũtanunga, na thutha kũndũ guothe na thutha rĩ nĩ gwĩkaga atĩa, nĩ kũnungaga. Germs icio rĩ cicoke citonye kũndũ kũmwe ciũke na mbere icoke ciĩthegere hau cingĩre na kũu thĩinĩ bas we nĩ wathata
hau niho riu haratua riri topic ino yaku ngugi very very important. Hau ha mundu uranunga nginya iratu, mundu uranunga njegeke, handu hothe he unite kwina germs, munungo ucio ukoragwo ari germs, na gutire kindu kiega ki muoyo ona kanyau ona nyamu ona mburi ona nyamu ici turangagira utuku gutire enungaga muoyo riria gakua ri niho kanungira ni kuonania ni ambiriria kugia na bacteria otolysis ni ambiriria riu gutogota, na riria kuigua mundu akinunga umenye gwi kundu kuratogota na kuu thiini. Rekejere andu ngugi nigetha ngweherere atiriri mundu wothe wi karema ka mwiri ta riu haha ni kuhia ndahite ni vathi thiete kwinyitirira gitanda na mundu ahuragira vathi hau vathi ikinjina haha hagitogota gutogota ni kuonania atiriri no mbuthe. Okay, mundu wina karema, mundu wothe wina karema amenye ni akabutha ngona nige yakwa ndikire oda gutire mundu wothe wi karema ri amenye anagia germs cia kubutha. Riu koguo ri germs cimenyererwo, giko kimenyererwo, na mirimo mingi yumanaga na germs icio. Haya, thank you Dr. Nikatuke kwi mundu itagwa Wanamu. Ndikana hi hena utheru wa kanua. We nona hena mundu ngi kugeithagia uguo ukaigua ukiuga ati horo wi utheru wa kanua. Riu wana tutethi utheru wa kanua ngugi. Tuongerere wa bau ndagitari auga uvoro wa giko kia vuva na guka mbere. Atumia ni mabatere mamenye muno, especially women. Ati kabinda kana wathie kioro kinene kwigiria ni uthiete vuva ti ukite mbere. Ndutumagira tissue paper ukite mbere ucokete na kuvuva tondu icio ina kou ni mbitikirie gwikara na kunwa ngaituike excess no igao kana guku mbere they become harmful. Koguo ni kwagirire andu mamenye ni kuma mbere uthiete ndukarete giko kia vuva na guku mbere. Koguo kaundu kau ni important atumia tumenye ati tondu riu umenye uria mutumia akoragwo aumbitwe riu tukwa twingurani muno na amwe by the way. Koguo ni raithi tue giko kuma na kuria vuva gitukore mbere na giatukora mbere ni wegwa ndagitari uria auga wana nginye gino akithie ki affect fallopian tubes na gike maundu mau mengi monde. Riu ni wari oboro wako kanyua na ni menda gukwira angikorwa kwi thina ubati kurorua wega na wa muntu wiaba please ndugecirie unungaga kanyua to ni wathiria mithenya iri utethwite magego. Wanambiriria kununga kanyua ubati kwambiria kwerewa automatically kwi ndeto ciambiririe kuthie na mbere guku ngamuri na no nginyagia uthie kwi ndagitari nigetha kurorie ni ndu ikiratuma wiki atia ununge. Wana kwena andu marutaga nginya mibebu iranunga ni ugure kwenda ndagitari akiuga ni ambi gutogota thiini riu ni every opening ni iraruta ndwe ni iraruta giko. Koguo ni important mundu amenye ati tigano wanga gutangibotekeka bindi cionthe waria every meal especially major ya kiroko breakfast. Mugu ni kuwa mundu afati gwithamba maita migana kanuma ithambe we musiana no withambia na maita mathatu no aria maumaga makathie brush kiroko no coke withambe kibwai warikia kuria nona na ti kwithamba thongete we style cia kwithamba magego nginyagio kinyire gego riria rina kuria mwiso pio na by the way ukauria ngugi wana mwiroreri wetu no atwire ti andu engi mai magego ma mwiso sio watu wengi mai magego mandwe ma mwiso niki tondu muthwagi ikoragwa ibinya gukinyia igego ria mwiso. Koguo ni important muthikiri muruturoreria amenye ati riria urethamba magego umenye twa kwithamba tu niguo andu mone ni ubuthire ndwe muthwagi ni kwithamba na style uthambie ma mbere uthambie mama uthie ukinyire ma mwiso urikie mande you know the konyitithania wokithonga irio iria iguku gatagatiri umenye mairio mau maratigwa gatagatiri ka magego mwiso ri pure bacteria no aiguka iact upon na koguo no kwambiriria kugia thina wa magego na ndrai na thina ucio kana wambiririe kununga kuruta kariera kengi gatarereka tondu we uvurire muthwagi hua ukinauma bo no gutie irio rutire cionthe iguku gatagati kandwe koguo utheru wa magego na for sure niguo kibiko na kithakare tigatera maratonya
ndungikuvireria mundu uranunga magego nwanga understand it ni thina wa mwire na mwiathie uthibitari in the process of uthondekwa koguo kanyua ni kabatere kamenyererwe muno tondu ana nireciria ni undu wa gukinya Jerusalemu kwambagia kanyua tukinya Jerusalemu kaina giko kana ni horo wa wanamu ndungithie na kuu gatagerete kwambagiriria kununga kanyua ndagitari gutingithirua ni thitima kuvoria tu understand uguo kuvoria thitima gutingigirio nunga kanyua utagwiciria ati maundu mama kuthie tukathia Jerusalemu utuko koguo tondu ni utuko tukanunga kanyua wana kwina nduma kanyua no akanungaga ni tuthambie kanyua ndagitari kanua ri ndirakena muno ni undu uria kenyongerere anini kanua ri ni kuri mirimu itagwa gingivitis ni kuri amoeba iria njuru muno cikoragwo kanua ni kuri fungi ndiuka ni uwi ati ona twana rita kana karikia kuonga ri gacunga ri gaikaranga kana kanini na turenda kwira nginya aciari ukiona ni kameria bu fungi kadida ya kanua thrush eni riu kanua ka mundu otoguo kurerwo ri ona process ine ya kwendana ri na niho ana mwaracokerera ri andu mambagiriria na kumonjana kumonja urakithie kumonja mundu umwe utathambagia magego ri akimonja Jesu akihurwo ni kihera akinyitanio no nake ri na ni amwirite na we mundu umwe witu haha ni ari nyendia koguo ri kanua urerwo turaririkanio atiriri ati ona kwihumbira ndungihota kwihumbira mirengeti wega kana gicuka ni kanua na rumeri urerwo atiriri ugigathie na kuria Jerusalemu ri ambiriria na guku Jericho na riu ri na ndiwe nie ndimenyaga niki no nginya hakorwo na ningutuma marigitari inyue ma PhD ndenda munjikire research ya riri inyue athomi ndenda munjikire research ya riri chemical iri ikoragwo igatagati ka mundu na mundu miromo tondu andu mamonjana ni mendanaga no nginya hakorwo he chemical yumaga mundu-ini igathie mundu-ini uyu marendana onakorwo me Jerusalemu ri ukaigua we chemical there must be a chemical itumaga mundu amonja uria ungi na ma exchange mata ni mendanaga na macoka riu magithie na mbere magakihutahutania manyondo na kuria kungi no riu ri turauga atiriri ndungika uguo ndungiendwo ndungiendeka angikorwo ni uranunga kanua halitosis itagwo halitosis na ni turutaga riri turutaga giko tukaruta giko kiu tugatwara laboratory tukarora tugekira nyamu itagwo KOH potassium hydroxide tukamekira gram stain tukamenya ni germs iriku icio irabuthia kanua murerwo atiriri no anamu ati na kuu kanua thiini ri tugiguturia twitagwo gathanda mboiro ri mutiri ni undu wa gutigaga giko riu utuku ri iraraga ikiita acid ikimuriaga koguo kanua ni gathambio. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno twakaritie mwaki muno gukura tugacokia ngatho cia mwanya mwiroreri na ni kwenda ku appreciate rothe maratuthikiriria na tumere ni wega ndumiri ni nyingi muno Nims Karen yake mwena wa muku ni aratuthikiriria he mwana twakwa wetagwo George Gathuru Kariuki tuthikiriria wega muno tukamucokeria ngatho cia mwanya Charity thank you ni tondu wa guthi na mbe na gututhikiriria ucio ni mwena wa Facebook kwina ngi Mama Brian ndirakuona Roy wa Shatu wa Muranga Shatu God bless you Emma God bless you na Mwangi wacu acio othe ni maranjere matuthikiriria na tugacokia ngatho cia mwanya ni tuguthi na mbere uko tukirora ciurio uri irathi cigiukaga thiini wa raundi rigi no ndu ndenda tutariria atiri ndagitari tondu ndirona ni ukite wega njuria ni kuri mutaratara wa gwithamba ni recommended ni ona tikari gwa gwithamba wa mundu tathikiririai ngugi ni aranyingirira na njira njega ona mutokari ndungiambiriria guthambia na gukurungu rutagio na mutwe nigetha giko kia mutwe ri kinyururuke ona ungirika gwithamba ri wambe withambe guku thika ri
Rĩrĩa ũrĩcoka gwĩthamba mũtwe rĩ, gũkũ gwĩthambĩte gũgĩkinyũrũrũkĩrwo nĩ gĩko. Koguo nĩ kũrĩ mũtaratara wa gwĩthamba. Gwĩthamba kũrĩa kwega, na Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ saying ĩyo, maguta mambagio ũthiũ. Gwĩthamba kwambagio ũthiũ. Na harĩ ka research kerĩ gagwĩkwo nĩ University ya Oxford. Ĩkauga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya kĩga kĩrĩa mũndũ endete mũno rĩ, nĩkĩo ambaga gũthambia. Koguo rĩ, ũngĩona mũndũ athiĩ gwĩthamba, ahutia maĩ kana me kĩraĩ-inĩ kana me mũberethi-inĩ, ambĩrĩria na gũkũ nĩ kwendete mũno. Na tikuo kwega kwambĩrĩria, wega nĩ kwambĩrĩria na mũtwe, nigetha mũtwe rĩ, gĩko kĩrĩa kĩ mũtwe rĩ, tugire kĩna maguta, ta rĩu nĩ kwĩna thithino. Njuĩrĩ, wĩra wa njuĩrĩ ũrĩa mũnene mũno rĩ, nĩ kũnyita gĩko. Ũikarĩte toguo ũikarĩte rĩ, na haha he mũndũ ũrahata rĩ, kana ũrũgamĩte handũ nĩ kwaria mũraria na mũndũ rĩ, na he mĩtoka ĩragera ho rĩ, ĩrakĩhũra gĩko ĩkambatia. Gĩko kĩrĩa rĩ, kĩna fungi, kĩna bacteria, kĩna staphylococcus, icio tũkũgwetaga ciothe ciambaga kũgwa kũ? Mũtwe. Koguo nĩ ciambe ithambio nĩgetha inyũrũrũkĩre gũkũ, nĩgetha ũikũrũke rĩu na ũthiũ, ume ũthiũ ũke ngingo, nĩgetha rĩrĩ wĩ ngingo rĩ, ũkĩririkane gũkũ njegeke. Ũikũrũkĩte ũguo rĩ, nĩ ũgũthambia nda, na nĩ ũkũhota ndũĩ nayo nĩ bata mũno, tondũ nĩyo middle person, nĩyo middle man wa gatagatĩ, na wendo wothe ũgeraga kĩ gata-inĩ. Ũgĩcoka gũthambia rĩu, na hau he handũ very tricky, tondũ haha mũkonyo-inĩ rĩ, he gĩko mũno, mũkonyo thĩinĩ wĩ gĩko mũno, no rĩu rĩ, na kũrĩ andũ mathiaga makawonga, we ndũngĩmenya andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Ũgagĩikũrũka ũgoka njuĩrĩ-inĩ ciake cia kũrĩa kũretwo Jerusalem, na rĩu nacio no nginya igĩthambio wega, tondũ nacio cigĩko nĩ ikuaga gĩko kĩingĩ mũno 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 mũno. Ũgagĩikũrũka ũgagĩthambia na gũkĩa. Koguo nĩ kũrĩ system ũrĩrigia na magũrũ, na nĩmo dirtiest. Ndiũ kana andũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ndiagĩtinda ngĩũrũra, ndiatinda nginya kũndũ thibitarĩ, ndiatinda kũndũ kwĩna andũ nĩ oru ĩ. Nĩ ũkuona ona mũndũ ona kũu thibitarĩ to mwĩtuma nake twacemania aragambaga acoka akaya na niĩ ngakinya ngaha githĩ gĩko kĩu ndiakua, nĩgĩthiĩ ndute maratũ maya ndekie nja. Na rĩu kwĩ twana niĩ nĩ ndĩkinyĩtie gwĩtwo guka, he twana tũroka gũthaka na maratũ. No amenya mwana ũcio na no akue gĩko kuma hau, no akue nginya mĩrimũ mĩũru na TB. Koguo rĩ, rutia na mũtwe, thiũ ũkangingo, thiĩ gĩthũri, thiĩ makwapa gũkũ njegeke, thiĩ gata, ikũrũka. Rĩu wakinya haha thĩka rĩ, hau nĩ hendaga kũmenyererwo mũno, ti gũthambia mũno. Ta thikĩrĩriai, hau nĩ ũgũcoka, nĩ ndĩraigua ũigĩire njaũ. Hau nĩ ngũka ndagĩtarĩ. Na reke tũke rĩu ũhoro wĩgiĩ ndwara. Hihi nĩ wona airĩtu nĩ maratumĩrĩra ndwara ciao, kwa nĩ atumĩrĩra ndwara ciao, ũtheru wa ndwara naguo kuga atĩa? Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kikuaga gĩko, gwetũ embu tũciĩtaga ngũnyũ, icio ruo reta ndwara ngũnyũ, gwetũ tũciĩtaga ngũnyũ. Na angĩkorwo ngũnyũ ciaku no kũiroria ũgĩkinyagia kĩbwaĩ, cikoragwo ina kamũkarara ka black. Gũkũ thĩinĩ no nginya ikorwo ina kamũkarara ka black, tondũ thithina ya ciara ĩraoka waba, thithina yako ĩraoka waba, irio rĩre irio rĩre iraoka ho ũrĩre ngima. Koguo na wangi kwĩthamba ndũnatinda kwamba kũbutia wĩthambire ũgĩnacoka. Koguo wana gũkũ kwĩ wana nginya ngima ĩrĩa ũrarĩre, wana no korwo nĩ ya nginyagia ĩgoro gwetũ nĩ ira, sawa sawa, nĩguo twĩtĩkanĩrie ngima ya ira, ngima ya ira gwetũ nĩ ĩgoro. Rĩu ino mũreta ndwara ino ciĩtagwo ngũnyũ gwetũ. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩ kũretera gĩko rĩu, nĩ gĩko kĩu gĩkoragwo kĩ ngũnyũri, tondũ nĩ wonaga andũ aingĩ twĩkaraga mũndũ atĩrĩria cirĩtie mũno aikia ngũnyũ kanua, nĩ atĩ wĩ meciria arĩ mũno,
no wira uria urarutira mwiri ucio waku ni wira very dangerous koguo ngunyu kwavotekeka anakorwo no nginya wikirire iyo iciarithie o make sure wina tunyamu twa kuthambia ndwi ngunyu thiini no nginya gio make sure wakivwae ni wosa kapamba ni waikia thiini ni waklini rukunyu ruonte bau bonte orwongererete make sure ngunyu ciaku ni ntheru nona na kungivotekeka nyesiekare uria hudira rigi kuhutia handu hangi uririkane ni riu ndwese ni cio cia kuigua wega ini rui kuri andu kuri atiriri ngugi na ri ndagitari wa mbere orikiriria ni wona kari hu riria turenda gukinya Jerusalem ati ndagitari ni amurenda kuvuthira ngunyu na ni tuhutagia ni rimwe na rimwe ri tondu thogora ni maitho vamwe na kuvuthia riu gikora riu kuria ni mutigire deposit giko kingi muno riu na twacoka riu twoya giko twatwara na kuria Jerusalem mwatwara no Jerusalem riu ugikora riu tunainire itondu kwi bandu bakinyaga mwakinya Jerusalem mukambia kwaria na thiomi itarereka riu tukira mukarucio nirara mukangirutaga giko wambiririe kuga ninie niraumanja kana wambiririe kuga twambiririe kuiganirira mirigo na bendeyo ni woraukire na ngunyu cia kwina ndwi ina giko waikinyia wa Jerusalem riu tafadhali wakora no kumenya no nginya ubuthire njara ngindu twambie na kuthera nigetha rucia kinya Jerusalem ndukandigire thina itondo ebutugaga atiriri uria uraria murio kije ndireciria na kwa ni twitaga murio wirumagira riu mbere ya tugakinya bau ba murio wirumire reke ngunyu cigwe intheru haya goko mwakiri gwa karora kara ndo ngenda kuongerera no nyende kuhutia riri o mundu ri ni ari style ciake cia gukena na ndiwe no wa uthomithagia ndiwe ka ni kuri mundu kundu cukuru ithiagwo ya kumenya kwendana kana style cia kwendana kuri andu riu magukihuthira ngunyu guthakia na ringi ngunyu ici arathakia nacio ri no ukorwo na agithie kuria gents kana agithie long call ri no ukorwo ndauma na maratathi ma kuigana na no ukorwo ndaneka atia riu ari ona giko koguo ni he kwendwo atiriri ni he kwendwo muno na ndiwe kana iritu no makire mundu thimane twirirwo haha ni wana mwatiriri ati no ucemanie na mundu agithi gukugurira cai umurore ngunyu no murore macuiri uge uyu tugacoka kuonanira kungi ndigũthie nake koguo arume mumenye mugiikia andu ene ciana ciene ndwara ciara moko ciiga aya ona mugiikia ona rimwe ona korwo no rurimi kana no kiuraikia na kuu kwene umenyere no wikire bacteria. Okay, thank you daktari. Wega kwe ndwiri wona no kuratuka ciana ni ikomire wecirie nginyagia kuonga riu kura kwironga athiire na ndanegi matugumo wega na ni wongire riu no exchange bacteria. Okay, tutokanirie mirimo tuthiete ro wega muno na tugacokia ngatho cia manyeri tondu twarite hamwe na ithira andu batura ni maratuthikiria wega muno mitambo-ini ndara mwana wa Facebook ndio na andu maratura mitambo-ini guko no mwakiura kana thuita wa wangui wi kuma na Naivasha tugacokia ngatho cia mwanya muno. Pastor Jidraf Mwangi, thank you. Sarume Wahu, thank you ni tondu wa gututhikiriria. Kijo Kajoro, thank you. Tugacokia ngatho ni wega hutie mwena ka hena mundu itago Valentine, thank you Valentine ni tondu wa gututhikiriria na tugacokia ngatho cia mwanya no tuguthi nambe uko tukirora feedback yaku nigetha gutigira ati ni twakorwo tugikutwarithia na uria kwagirire. Ndenda turore kendore mwena wa Facebook andu matikige ndore cigana na hena mundu itagwo Jane Kamitha ni ndakune mitambo-ini no kaiga ngithiria muthuri ucio asanti sana no wageithio ndageithika hi thank you ngithiria wanamu ona wanamu no wageithio. Janet Thuku kaiga mitambo-ini na tugacokia ngatho cia manyo message cia kuno ndiraciona na no nguthi na mbere ukorwo ngithoma SMS yaku. Hena mundu aiga utheru ni mwega muno in both parties, thank you no cio ndu wa bata muno tugacokia ngatho no tuguthio na hena mundu aiga I love how that lady talks, thank you wanamu hau ni unaona.
hena muraiga Dr Inyathio Kibe ni angenagia na ngoro yakwa yote. Thank you muno. Na kuona ni turakorwo tukiaria manajira yerekerere na tugacokia ngatho cia thina mbere gutwandikira SMS ni ketha tutigirire ati ni twagucokeria ciurio korwo gituria no ona thubu ni humukagwo nyambe ngunde mai nie matumanyire mbugo kinyure etabe tikire hariri tu ni tugucokereria tuthira mbere